Ngwatanĩro ya thibitarĩ cia andũ kĩũmbe iria itarĩ mataũni-inĩ manyitanĩire na rũhonge rwa marĩhi ma thibitarĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya NHIF Engineer Michael Kamau akiuga ũnyitanĩri ũyũ ũkĩte na umithio kuona thibitarĩ ici nĩ ikinyagĩra aikari aingĩ na amwe ao matiũĩ umithio wa marĩhi ma NHIF. Nĩo marĩ hakuhĩ mũno na andũ arĩa matarĩ gũkuhĩ na mataũni, tukiuga ũguo matura nĩ rural areas, na nĩo marĩ gatagatĩ gaitũ na arwaru. Koguo ũnyitanĩri witũ no ta wa andũ arĩa angĩ, na mũno makĩria no matũteithie kũhunjia injiri ya NHIF, ũrĩa NHIF ĩhotaga kũheane insurance ya kũrũgamĩrĩra andũ rĩrĩa marwara. Rũhonge rwa NHIF rugĩte rũrĩ ibenyainĩ rĩa kũthondeka watho wa kũbũthia motungata mao, atĩ to nginya mũndũ arigitwo na kandi ya thibitarĩ ĩrĩa andĩkithirie, amu nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩrigĩrĩria mũingĩ kũbũthĩra ũtungata ũyũ, na makĩria rĩrĩa mũndũ arĩ kũnene na mũciĩ. Nĩ ũndũ wa biometric systems iria tũrekĩrire rĩ, nĩ twagĩrĩire twĩcirie ũrĩa mũndũ angĩthondekerwo o harĩa arĩ, na marĩhi marĩa tũrĩhaga tondũ andũ meyandĩkithagia thibitarĩ, tukauga mũgũthiĩ kũu nĩcio marĩhagwo nacio rĩ, tũrĩhe andũ kũringana na ũrĩa thibitarĩ ĩrathondeka andũ. Kĩũngano kĩa Rufa kiugĩte kwĩrĩrwo nĩ NHIF atĩ thirikari ĩgĩka mogarũrũku ma kwamũkĩra ũrigiti na njĩra cia kĩrĩu ndĩrĩ hĩndĩ ĩkamatiga nja, nĩ ũndũ ũmaboreirie ngoro kuona thirikari nĩ ĩrameciria. Tumekubaliana ni kwamba wakati mfumo wa universal healthcare utaanza, sisi kama hospitali za kibinafsi za mashinani tutashirikishwa, tutaweza kuona wagonjwa wengi. Kwa hivyo ile ambayo imekuwa ikiongelewa hapo nyuma ya kwamba UHC itakuwa katika hospitali za public peke yake sio jambo la kweli. Arũgamĩrĩri a thibitarĩ kĩũmbe cia matũũra-inĩ mugĩte rĩmwe kĩgĩna kĩrĩa kĩbeanagwo nĩ rũhonge rwa NHIF kũringana na mũingĩ wa arwaru arĩa meyandĩkithĩtie thibitarĩ-inĩ ici nĩ kĩmabinyagĩrĩria, makĩenda thirikari ĩkĩongerere. Tũkwenda NHIF tũtarĩrie ũrĩa mangĩhota gũ standardize mũndũ wothe offer services iria nini mũno like capitation, na thibitarĩ iria offer services ta surgical procedure mahote gũ standardize niguo mũndũ wothe nĩ aragĩa kĩndũ kĩiganaine gĩa kũhota gũtungata mũndũ wothe mũrĩmi mũnini. Ona takuwa cia private kana cia binafsi iratengwa no CEO NHIF no atwashua ati mathibitarĩ ma binafsi wana thirikari nĩ ĩrenda combine forth wĩrore wa ũtungata wa arwaru. Rũhonge rwa marĩhi ma insurance ya ũrigiti rũrĩte mũingĩ kuoya mweke wa kwĩingĩria thĩinĩ wa mũbango ũyũ, ona mũndũ atekũthĩnio nĩ mwĩrĩ ithenya rĩa gũteng'era rĩrĩa gũtukire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi.